God, otherwise mugagitindie atia kana mukirire atia gukira tukirire wega na mathina we nawe maito nie njukerire wega biũ we na ngai nie muingi ndirĩ na stress ehe tandũ amwe ndĩrona mwena ũyũ we ni ugibangire no nguo ni wakiuma nacio ndauma nacio ciothe okay ndingĩenda ũndũ thabarĩ ĩno atĩ ndĩratigwo ndĩrebangire o tene okay yes koguo we ni ũraire wega nie ndaire wega biũ rĩa cai Wanjoroge tutanaingira ona tukirira ndaire ri wathero urathiko imiru niki ureritia icia kire cia rucio ciako icia kire cio muthi riri uka tikira gicu athira no wathera muno riri uka ene ndakuona ugo kana uga atiriri umuthi ndina roho mwega muno ndauga Wanjoroge kana roho-ini ucio kwena Murang'a investment conference investment ni ndi wa Nyandarua okay na njira nguhiri ndenda kuga no wathera thengio njira matonyo ri very smart on point ni ukirairio wega na nä ngå gera kå rä a kwa Embu kwa wa Kagoto rä u thiä te kwena kä no thayå kå kwa Kagoto niä ndikä na å rurairie wega no Wanjoroge kaä we na thiri ndenda kumbå kania maå ndå tumia nä gå tumä ria maå ndå arå nä kwaria arå nä kå rå ma arome nä kå heana å horo ithuä na ithuä tå kä raire å guo nä ona ndiraire toro nä ona ngiä kä te nä gå kä ra ngai nä ona ngå ragia baba kaguta må thå gå gwä Friday harå rå kä o mä rwo rä mwe na nä guo niä nda gå koma kamatawe ithuä tå ikarä te tå gaikara kå u nakä menya nä maragethire kå rä a senate nä mararä kå rä a senate rä u nä tå rameroragä ra hau tå ikarä te å tukå må rukomenia gä karangwo akarangä twä aheane horo no nä må ndå marathiä na mbere ararä akuä kå rä ra muoyo wa må ndå rä muoyo wa må ndå ti wa nyau ndå kwenda itherå atigä tie å arä re ngai nä gå tirä kå nä ceragai arambä kwä ceragai ndanyendagä ra mamega ceragai atå raga nyumaga thutha akiugaga butwo kaya nyendagä ra atä a ndä ministry ya barabara augaga gå tå raga accident icio nä cio ira må twarä te kå u ata kuma dauma ministry ya barabara ceragai ndaragia cia bara rä u nä ndaingärire kwa interior ceragai arauga no moragano kaya nyendagä ra atä a no akä rä guo å horo å cio wa Ojwang tondå å cio na ti wa itherå nä tå bangä rwo wä ra å cio urarä atä nä kå må hå ra mbomu atä arä må rutwo wakwa ndarä kä ndå anyitaga ceragai ndarä kä ndå anyitaga icio itiratå teithia nä guo ndärahoria kä rendio kä tå renda kå menya no å roragire mwarimå rä u å rainå ka ko tå kä rä må ciä tå kä rä må ciä akä rä kwä rorä a tå roragä ra TV å rakä rä na maå ndå rarä hau rä ikarä te hau rä kä ndå niä ndauga kä niä ngome niä nä nogire rä u reke ndä igä rä re ndeto ici nä ithå kire inya na 45 å rä ndenda rä u ndaruta iratå ndakä ra kä nyatha gä a toro kä enda kwä ingä ria mä rä ngäti-inä rä å cio mamaguo amaguo rä kå o wa gå kå kä rä a mathä ra rä kå wa må nyoro tå ramwä ta thikå ici tå ramwä ta anko wa mchele mama wa må cere å cio nä å rä kå å yå wa mombi ani arathiä kå rä a Facebook yake aratagi arandä ka Kameme FM official amå kä ra ingeithi nyingä nä twamå kä ra andå rä reke mokorokanie nake kandå na arä o maratå mä irwo ngä ithi ona matirä na å ru maramwä ra atä rä rä specify Kameme yothe å rageithia å no å cio wa miss no wa miss å nä gatonye ithano cio tugo thigatonye ndä ngä korwo nä kokonati ewango njiri no agapana nä kata ngai kana nä yagathaia tirä ndake mici arå me rä u thorige atä rä andå maramwä ra atä rä rä Ariama who have you missed å rä ahithania na Kameme yake go straight to the point
point. Amisi mzima. Haya. Geithi si haha. Ona tu ako iwadirango. Haya. Stacy. Apana. Gai. Arambisa one and only. Baby T. Wajeroge. Kaire ni kameme. Ne kwa hithania. Nikere ni maraiga. Daddy, ne kwa hithania ni ndakihota ru guthie direct to the point. Kade one mizeta gukwariria. Irona ndege gote. Ndiakora ni arajareirie hindi ngiarajira na bara mugwanja. Ngeithi ni njaga. Ngeithi ni njaga ru ikarangite ri. Irona ndege gote. Tugicoka ho nigetha ndio to comment ri. Mama tharirie. Araza botaji ngeithi. Ekare mundu moru ate. Acieheria. Kumaretagia nginya riri. Athakire rwimbo rwa Karaiku. Haya. Nginya Karaiku ni wa kameme. Tondu ni witu no igwe tucio twina Kemiru. Ndu ndakwira atiriri. Nikugeria kwigiritania. Aiga ate arwa Karaiku arenda ruriku. Haruru Karaiku kainagira kiria. Karuru Karaiku kendete ni uruwi. Good. Rau neru arathakiire andu. Haya. Ngeithi cia kameme. Icio nĩ ngeithi cia kameme. No Karaiku ri. Karaiku agĩũkaga ũtukũ. Kata mauma rĩ. No Karaiku akĩingĩraga ũtukũ rĩu kũringana na Eriki. Na Eriko. No rĩigana arĩ kũheana basarĩ. Oh, that's fine. Nareka wega. Ĩrĩ basarĩ araheanaga. Na kamucere. Nĩ kega. Tũtika empowerment gĩthĩ ti gũkĩmahe basarĩ. No kũmahe aramaheaga. Gachumbari. No nĩ aramoragia, nĩ aramathogothaga. Mũkwenda mũcere na mboco. Twenda mũcere. Rĩu ngeithi nĩcio. Rĩu icio nĩcio ngeithi. Mũkwenda mũcere na mboco. Tũrenda mũcere peke yake. Aratomwo. Kameme nĩ mwageithio. Hasa. Baby T. Etwageithĩka. Nĩ eru atiriri. Kĩngoro gĩtihotanaga. Kaba kwĩyaria. Ngwĩre ũndirikane. Rĩu tũgeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu rĩ. Mwende rwĩmbo rũu ndaina. Nĩarahonokire. Rĩngĩ. Mupendwa irarainaga nĩkiuma kwa waing'a. Mupendwa rĩ thaa ici thĩinĩ wa roho karwĩmbo-inĩte atirĩrĩ tulianza na mwili tukamaliza na roho. Tulianza na roho tukamaliza na mwili. Nĩ aracokire kwĩona hakuhĩ kũrĩkia na mwĩrĩ. Aracoka Bethero macemania-inĩ ma njĩra arahera. Aroka nenda-inĩ ciake arandĩka mimi wa Kenya nataka kusema Mungu ameniongelesha. Mimi sitaimba siasa tena. Haya. Mimi nimeacha siasa kaimana. Na mimi sasa mnaniona hivi mimi ni mtakatifu. Naenda mbinguni. Sitawaambia mchague nani, chagueni Mungu. Na nĩndĩronire na arauga nĩakanirio nĩ mami wao tene. Na nĩguo he handũ atanauga akanirio nginya ndakananyue njohi. Hau nĩakwenda ongerere. Na agĩkanio. Twĩ hau. Gwĩciria aikara thĩ rĩ nĩ ũndũ mũndũ aikaraga ũgecokera. Ngai aramwarĩria. Embe namo. Ararĩ rĩrĩ. Ararĩ handũ ha kũrwo nĩ hinya. Tondũ nĩarambĩtie gũthima ground akona ground ndĩroka kĩ. Ndĩramwĩtĩkĩra. Nona mamũtharĩrie indo ciothe ndarĩ. Aikara ĩta kamũcamuni ona haha baba nĩ ngũkua. Andũ aya nĩ marĩngĩra Homeland. Nĩendete gũikara Homeland. Handũ maikaraga tenti-inĩ na harĩa thutha. Ngai amwarĩria aroya. Niĩ nĩndatiga wĩini. Ũcio wothe wa siasa niĩ ndĩinagĩra Ngai ndĩta mpendwa. Arauga mwanjigua. Mwanjigua. Ngai na siasa ndamũhe rũtha. Ũkai mũhũre makomoni. No andũ nao rĩ mero magagĩtiga gũkomenti magabelieve the best. No marateng'eranagia nake. Tiga maheni wahũna nĩguo aririkana wĩ mũhonoku.
Aza, ngundi ĩmwe ya ndati njũru. Hana harĩa. Hau nĩ hega. Mũrũru kũragĩthiĩ atĩa? Rĩu tũkĩenda kwĩigĩrĩra rĩ. Thutha wa gũkĩnginyĩria ngeithi. Na kameme internally. Na kameme rakĩgeithio. Nĩ wa mũmbi na akĩgeithio kĩo ithuĩ twakĩmũkinyĩra ngeithi. Nĩ ageithio kĩo nake. Na atige guoya tũtingĩmwabducta wa gũtinda agĩtharia. Harmless. Ithuĩ goons iria tũngĩgũtũmĩra no Stacy. Ano wĩra ũrĩa kangĩkũrutĩra. Gaka nĩ gakĩrĩte magoons. Kisi ĩmwe wĩitarũta. Kanisi. Cia cati ĩihũge. Rĩu tũikarĩtio hau rĩ. Rĩu tũrarigwo rĩu rĩ. Rĩu tũkome tondũ nĩtwagĩũkĩrio nĩ maũndũ. Ũyũ nĩ mpendwa nĩatũkĩria, ũyũ nĩ wa mũmbi nĩatũkĩria. Rĩu nĩ twĩke atĩa? Tũthiĩ toro. Tũmicirwo na gũkũ twĩna gũkũ. Tũkĩmicwo na gũkũ. Rĩu hĩndĩ twenda gũthiĩ kwĩigĩrĩra rĩ. Mbu. Ngai. Reke tũigue mbu. Reke tũigue mbu. Kumbe njogu rĩ. Kũgeragia gwĩteithia. Mwanene kana mũnini. Nĩ kwatuĩkire atĩ ndũgĩcina na njogu kũmĩa. Njogu nĩ wega ekũrĩa Mũrang'a. Tũgakĩũra gĩa Sagas. Ĩrahĩtũka cioro ciothe nginya Caki. Nginya kũrĩa Sere HQ. Nginya ũnjai ya ngano. Ĩrona ici cioro ndĩngĩiganĩra nĩkũihũria. Ĩramua ĩgũthiĩ gwĩteithia Mũrang'a. Nĩ gwitũ. Ngũhingĩrĩria nginya gwitũ. Gabiri kauma kehingĩrĩria nginya mũciĩ. At least mũciĩ nĩ kũrelax na ndiretigĩra kũringaringĩrwo mũrango. Njogu hĩndĩ ĩno yakinya Mũrang'a rĩ. Ĩrambĩte gũthiĩ kinya prison. Ĩrona cia prison nĩ mekũgiana na bungwo. Ĩrona gũthiĩ gwĩteithia taũni. Hĩndĩ njogu rĩu yauma supermarket. Ĩragũra tissue na mĩtu. Ĩkarĩa cabaci. Kĩu kĩa hinya. Na nĩ koretwo ĩgĩthiĩ kũrĩa ũguo. Kũrĩa rĩronekana na nene. Nĩkĩrwo nĩ andũ. Ene cioro. Mũnene. Wĩteithie mũtitũ. Mũnene wĩteithie tiga gũthiĩ kũu. Tiga gwĩtĩkĩrania. Ũtige maũndũ maingĩ. Tiga gũtũhenia. Warĩa humbĩra nda. Ĩreciria rĩu rĩ. Ĩndĩ akĩgũra tissue. Rauma hau nja. Kidogo alikuwa anataka watu waone kirundo ya njogu. Cheki maneno. Saa ile tu anaenda kutoa longi. Anaiguira njogu. Osio maneno wa sa. We areciria andũ nĩ kũmamenya maramũmenya. Nĩ andũ a Mũrang'a matingĩhota kuga ca. Maraugaga sa ũcio. Ũcio wĩna cati ya ladies ũcio. Ndakarekwo eteithie hau. Musikubali. Mũingĩ ũraumĩra. Mũingĩ ũrambia gũka. Jehova. Mũingĩ ũrambia gũka. Kũmwĩrorera akĩmenda rĩu mena matũkũya. Nĩ kĩrĩa kĩramũgunire. Ndĩgakwĩre we. Ndanaga na andũ. Kĩrĩa kĩramũgunire ahũrire borithi. Nĩ irũgamĩte hau nĩronaga nĩ arainaina ũũ.
nä kå hingä rä ria ramenya gå tirä kä ndå kä å ru ta hä ndä ä no mwä rä wä tä kä rä te nä kå rekereria arabu å kaugä rä rio arahå rä ra borithi iroka borithi cioka rä borithi nacio ciace cirona haha nä gå gå thå ka rä u borithi agä thiä kå må hingå rä ra ngari rä ngari ndä rä na kä rä a ndä na aramu rä u agä kahingå rä rwo kanyamå karä a rä karä a gakå hingå ragwo nä getha ingä re rä tå reciria twä na Kenya kwina ndå rekekirie ngå-inä ciake wena Kenya igana makiri na makiri ba Kenya marauga ndagä ka icio ithatå kamå ira må rango wa å hingå rä two wa ngari ya borithi rä nä kå renda gä canjama mwä rä-inä wake hacanguo-inä na haca mabuto-inä hau nä warorire areherio nä borithi hau Tamaka nä u nake rä tå ikarangä te gå tå gä ciria rä u nä akä hona å ngeregwo kwanyu nä wathira nä guo njiguaga kå nyararwo kwanyuma Tamaka Jehova ti kwega no imagine ni manyandarwa woi mũtikanamene wũima woi mũnjĩre atĩ mũngĩenda ndikaneke tũmeka tũrĩa ndigĩtie haha kameme nĩ toti tũingĩ mũtikananjugĩre mbu oi Tamaka ma Ngai na nĩ ũru mũno tondũ manya rĩu thĩna nĩ kuga nĩ araruta wĩra ndĩraruta wĩra rĩu aratũroragia atĩrĩrĩ komana West home is the best Jehova rĩu aratũroragia atĩrĩrĩ komana ĩna mũgunyi rĩu araria wika mũgunyi nĩ amenya kĩremba gĩake ũrĩa gĩkoragwo kĩhana kĩnyitwo nĩ mũndũ ũmwe wa Mũrang'a no amenye ũrũgamĩte hau mararĩ nĩ ũgũthiĩ nginya mbombo kĩ mũtwe gĩtarĩ kĩrathira mũtwe athiĩ tambira imagine tũikarĩte hau tũkĩrigwo ũrĩa tũgwĩka rĩ ngwĩciria arutwo nĩ borithi hau rĩ rĩu aragĩthiĩ gwĩteithia borithi gwĩciria borithi mararega rĩu twacokire kũmenya kũrĩa eteithia baadaye Karo Kim Yong rĩ Ngai aranĩrĩra arauga mũthenya nĩ akinye sawa ĩrĩ arinda mũbuto rĩu atarira Tieto ici nĩcio ire mwerekero tũtikĩũĩ tũikarĩtio hau rĩ rĩu twakora ngwĩciria rĩu mũndũ atukanagĩrwo arahĩtũka kwa Mia Morde Mivida arathiĩ gwa Karo Kim Yong agakongo tribe ndũgatukanĩrwo ngarĩ kwenda gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta kugĩrĩrio ũkĩenda gwĩteithia atũgakwo nyina ciana ciakwa nĩ ndakwendete ma mũndũ nĩ mũndũ Waibaki thutha ũcio tũrakĩona arĩ sawa tondũ nĩ arekire press conference nĩ agwĩka postmortem nĩ arekire press conference ĩtagwo postmortem nĩ arekire postmortem arabu arauga we ndanaringwo handũ na arauga hatirĩ handũ athũkia nguo Akenya mamenye Akenya matiga kũmũigĩrĩra maũndũ rĩu ona mũndũ tweteire athi kwao rĩ tuona naguo gũikara rĩ nĩ Ngarũiya wa Bindũlũ ona kama ũguo kana ite karahonokire ndĩrona Samido akĩhũrĩra nĩ orani distract Samido nĩ ndĩrakũhũrĩra horera ũguo ũguo kana ite karakĩhorokire na nona keohaga ticio nĩwe no kũnũrwo